Kũringana na Patrick Ngige ũrĩa nĩ mwambĩrĩria wa gĩikaro kĩa airĩtu kĩa Vision and Mission Rescue Center, mambĩrĩirie mũtaratara wa ũrĩmi ũyũ thutha wa kuona irio iria mabataraga cia kũhũnia airĩtu aya itiaiganaga. Mwaka wa 2015 nĩguo twanjire wĩra ũyũ wa kũiga ng'ombe cia iria, na nĩtũhotete gũthiĩ na mbere handũ haraihu, na tũkĩanjia twanjirie na ng'ombe igĩrĩ. Na nisi although iria itiaruta iria rĩingĩ mũno, nĩtwahotaga kuona kĩndũ lita 16 mũthenya kuma kwĩ ng'ombe icio igĩrĩ. Ngige augĩte mũtaratara wa ũrĩmi ũyũ nĩ ũmateithĩrĩirie ona kũhanda gĩikaro kĩu, amu kĩndũ kĩrĩa mabataraga mũno nĩ gĩa kũrĩa, akiuga kuma kũrĩ ũrĩmi ũyũ wa iria nĩ mahotaga kuona lita makĩria maigana rĩmwe o mũthenya. Ng'ombe ici cia ithano nĩ cihotaga gũkorwo ikĩruta lita 110, na iria rĩrĩ twĩna market nene mũno gũkũ Narok, tondũ andũ aingĩ matigaga ng'ombe ici cia iria. Narok andũ aingĩ maigaga ng'ombe ici cia twĩtaga traditional cows ta Zebu, na production ya ng'ombe icio ti nene ũguo mũno. Rĩu nĩtwahota kuona atĩ nĩtũkũhota kwendia ona lita ĩmwe ciringi 60 o lita. Mũbango ũyũ wa ũrĩmi wa mahiũ warirũkire makĩria thutha wa kũnyitwo mbaru nĩ First Lady Margaret Kenyatta. Ngige akiuga nĩ ũnyitĩte itemi nene harĩ kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya airĩtu aya. Mwaka wa 2017 Mheshimiwa Margaret wa Kenyatta nĩokire gũkũ mũgũnda witũ na akĩona wĩra ũrĩa tũraruta, na acoka nĩathire na agĩtũgũrĩra ng'ombe ingĩ 5, na nĩciahotire gũtũtwara handũ haraihu mũno, tondũ iria rĩrĩa ng'ombe icio iraruta, o ng'ombe nĩ iraruta kuma lita 20 gũthiĩ na igũrũ, na nĩtuonete mabadiliko manene mũno kuma hĩndĩ ĩyo tuona ng'ombe icio, tondũ iria twarĩ nacio citiahotaga kũruta iria rĩrĩa twendaga. No na gũkĩrĩ ũguo gũtirĩ wĩra ũtarĩ moritũ. Ngige agĩtarĩria atĩ matanya mao nĩ kũrĩithia ng'ombe makĩria ma 30. Rĩu rĩa ngĩhota kwaria na arĩmi a Narok nĩ atĩ kũiga kwa ng'ombe ici cia iria no ciĩke wega mũno handũ hothe Narok, no mũhaka cikwenda cigwe under zero grazing, tondũ ithuĩ nĩguo tũreka tũraciga under zero grazing. Ti kũndũ kwĩna mbura ĩyo nene. Hĩndĩ tũrona mbura mweri wena, tukahanda irio cia kũigana nigetha tugacithondeka cia silage, na tukaiga makũmbĩ-inĩ nigetha hĩndĩ ĩrĩa kwara riũa tũgũkorwo na irio cia kũigana cia kũhe ng'ombe ici. Ũrũgamĩrĩri wa mũciĩ ũyũ nĩ ũratanya atĩ kwambĩrĩria mwaka ũkĩte nĩ makahingũrĩra mĩrango aikari a Narok nĩguo kũmathomithia ciĩgiĩ ũrĩmi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngige Nyamu.